Urerorera Kameme TV. Yukia Geithi mwiroreri wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori miaraho ya umuthi mahinda mangi mega turanyitana nawe thiini wa mohoro maitu maithaa riri ni mohoro gitau tumenye ni mariku marathie na mbere magikunukaga na kuyuhia ciande ituritiganite cia bururi gikunyita ugeni tagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni Nyambura wa Musha. Na emwe kwemwe tuthie ginyagia kaunti-ini ya Embu kuria turambirira na riboti ya kiehana ni ati makiria ma onjoria 300 thoko-ini ya Shauri mwena wa Embu maratara hathara ya makiri ma mbeca na one thutha wa indo ciao guthukangio ni mwaki uria uratuthukire utuku wa ira wa gukio muthi. Matongoretio ni muikariri giti wa onjoria eno sekta-ini ya Juakali onjoria riu marenda uthuthuria baranginyo gutafanio magikuya kwaya gukorwo mwaki uyu urambiriirio na itanya ria kumeheria thoko-ini yo. Ihinda-ini riu ni moritie thirikari ya kaunti iyo kana ni mokirire thirikari ya kaunti iyo makiuga ni irekururirie muno gukorwo ikihoria mwaki ucio. Masaa ya jioni kitu saa 2 hivi rafiki yangu akanipigia simu akaniambia Shauri kunachomeka. Sasa mimi kufika hapa nilipata kwangu kumechomeka, huko kwingine kumechomeka, hakuna kitu hata moja niliweza kusave. Mimi nilikuwa na kazi ambao hapa nimechomekewa na mashini around 15. The highest ilikuwa but machine ilikuwa ya 1.2 ikiwa mpya, although yangu ilikuwa second hand ilikuwa ya kitu 500,000. Kuna mwingine hapa amechomekewa na randa ya 260. Hizo mashini zingine ndogo ndogo zangu ni kina router, drill, press drill, bandsaw. Mashini hizo za mbao zote, hakuna mashini ya sikuwa nayo. In fact kwangu ndio the main point mahali watu wa sharpening wanaleta kwangu, wa kuchomewa misumeno ya bandsaw wanaleta kwangu. And by the way kwa wakati huu sasa hata sijui nianze wapi, hata ukiona na smile ni vile najua tu Mungu yuko. Lakini saa hii niko hata sio ground level, nasikia kama niko underground. Tumekuja kwanza kusema pole nyingi sana kwa walioathirika na huu mkasa. Ni mkasa mkubwa, watu wamepoteza mali na mali nyingi, na that's very unfortunate. In terms of response, ni mwewa kuma wanabiashara hao ene kurai na gap ya response. Umesikia kutoka kwa wanabiashara wenyewe kulikuwa na gap ya response, but at this time ningenda tutige go speculate muno na gwiciriria muno kwa tumenya andu aya mangitetheka atia kuma vaundo mari tugisaragia kini kia tukitafuta kini cha hii moto, na pia tukiangalia na tukiput county government tujue venye response inaweza kuwa a bit better na a bit more effective. Mwiroreri ndagika nini ciokite ni tugucokereria riboti neyo tuthie mwekwe ginyagia kaunti-ini ya Embu kuria tukunyitanira na mwandiki witu Dennis Fundi niguo akorwo agitutariria ginyanagia na riu mahathara hihi itaritwo ginyagia muigana wa mbeca cigana ni uteithio uriku hihi ahuri biacara ya mahetwo na mangi maria marakiyumiria thiini kana kurumirira mutino uyu wa mwaki. Na tugitigana na icio ni ati bururi wa Kenya uthiete na mbere na kungetherwo ni ugwati wa ng'aragu thutha wa kimera guthuka kumana na wagi wa mbura ya kuigana. Ni kumana na thina uyu uri gikundi kia athuri kirutire gutindikiriria thirikari ithagathagage kuigana na ithagathage wega niguo gutigirira a Kenya matinagirika ni maruru ma ng'aragu.
Thuria matongoretio ni Samson Njau mohete thabarĩ ya magũrũ kuma mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nginyagia taũni ya Thika ũinyĩrĩria bata wa thirikari gwethagathaga wega kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na gũkũrĩra Kenya ingĩ maitho. Nĩtuonete kũndũ kũingĩ na gũkũ mwena wa Garissa tukona ng'ombe igĩkua, tukona ona gũkũ gwitũ ona mwena ũyũ wa Central andũ no mahũtĩte. Rĩu ũmũthĩ nĩtũkugĩte twambĩrĩrie rũgendo rũrũ nĩgetha ona kĩonereria thirikari kĩonereria kĩega atĩ kwĩna ũgwati mũnene wĩ mbere itũ bũrũri wa Kenya, ũguo meharĩrie na irio na meharĩrie gũteithia andũ aitũ. Tũrahoya thirikari itũ tondũ wĩna ũhoti wothe na mena matinga ma kwenjera andũ maĩ, menjere andũ maĩ nĩgetha tũhote gũkorwo twĩna ũrĩmi tondũ twatengemera mbura tũrona mbura gũtirathiĩ wega, no thirikari ĩkĩhota gũtwenjera maborehole ĩgĩtwethagĩra mademu nĩtũkũhota kũrĩma na andũ aitũ matigũkorwo makĩnyitwo. Marauga mĩgũnda-inĩ gũtirĩ mbembe na irio iria ciahandĩtwo nĩ kũma iroma nĩ ũndũ wa kwaga mbura ya kũigana, na kuona o mendagia mbembe kwa ũingĩ makauga kũrĩ na ũgwati mbere ya Kenya maga gwĩbanga. Ũguo tũroria ona ithuĩ andũ aya angĩ, andũ a wendi mwega, onake mũndũ angĩkorwo wena ũteithio wake ndakae kuona neighbor harĩa kĩrarĩra, ona kaba mũtu ũcio menake macĩe tondũ bũrũri ũyũ nĩ ũthiĩte ũgakinya handũ ũhoro wa irio ũgakorwo wĩna thĩna. Ndĩrona andũ meharĩrie na ũhoro wa kũgũra irio tondũ nĩ gũkũgĩa ng'aragu, nĩ kwĩna ng'aragu tondũ ona rĩu sofa mbembe rĩu thaa ici nĩ ciambĩtie gũthiĩ igũrũ, ona mboco nĩ ciambĩtie gũthiĩ igũrũ. Ũguo tũrorio na andũ still meharĩrie na mũndũ kĩrĩa nakĩo ahũthĩre kahora nĩgetha tuone kana tũgũkinyanĩria naguo mweri wena mbura yure. Kũringana nao mabũrũri tũrigainie gũtirĩ mbembe na gũthiĩ na mbere mũtu waya kũgĩa na goro makĩria, makĩhoya makũmbĩ ma thirikari kũmbũirio nĩguo kũgitĩra ũhotekeku wa mũtu kwaga matuka-inĩ. Mbembe nĩ cianjĩtie kũrehe thĩna tondũ ona kũrĩa tũragũra akorwo nĩ ta Kitale tũrathiĩ twatũma ngari citũ igacoka itarĩ mbembe, na nĩ tũroria thirikari ĩgĩkorwo ĩna mbembe igĩte cereal board twĩtĩkĩrie tũgũre nĩgetha tũhote kwenderia andũ aitũ matikanyitwo nĩ ng'aragu. Nĩ kwagĩre na shortage ya short rains, o nĩ gũkoretwo na kiangazi, agĩkũroneka hau mbere kũngĩaga mĩbango mĩega au kwĩna ng'aragu njĩ, koguo no tũrie andũ a wendi mwega mabange mĩbango hamwe na thirikari kũrĩa tũngĩona irio nĩgetha ng'aragu ĩtigagĩtũgũmĩra na njĩra nene. Thengia gũkinyia ndũmĩrĩri ya kwĩgita ng'aragu, athuri aya maugĩte mathiĩte magũrũ nĩguo kũnora mĩĩrĩ yao na kwĩgita mĩrimũ ta kũhaica gwa thakame ĩrĩa ĩtuĩkĩte kĩronda kĩa ndĩra makĩria bũrũri-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Gũkũ ĩno ona no tũrie andũ maingĩ gĩtarĩ ũkumanyitanĩre na ithuĩ tondũ twathiĩ woko ta ici kana gũteng'era nĩ ũrakora tũrahota gũ keep fit na ningĩ mĩrimũ ta blood pressure, cukari. Tũkarongoreria akorwo nĩ ta arũme a marika maitũ nĩ marakorwo mena mathĩna ma pressure nĩ ũndũ wa gwĩciria mũno nĩ ũndũ wa ũhoro wa thukuru ciana na tũgeciria maũndũ maingĩ mũno. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũmagarĩte na tũgathiĩ woko ĩno nĩ tũrateithia mĩĩrĩ itũ ona tũkoria athuri a marika maitũ matũjoini na nĩgetha mahote kũjenga handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua. Kũngĩ nakuo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ thukuru nyingĩ cia mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru nĩ igũmĩirwo nĩ mũhatĩkano wa arutwo ona thengia wa thukuru ithano njerũ gwakwo nĩguo kũng'ethanĩra na wongerereku wa arutwo gĩcigo-inĩ kĩu kĩa mbunge. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria wabici cia arutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũkũyũ-inĩ, mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara augĩte thĩna wa mũhatĩkano ũyũ no ũninirwo nĩ gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge kũgayanio amu kĩrĩ na ũingĩ wa andũ mirioni 1 na kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo kĩa NG-CDF gĩtingĩhota gũthaitĩra mathĩna mothe marĩa aikari marĩ namo. Kĩng'ara augĩte mahinda marĩa kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩgayania icigo cia ũmbunge nĩ ihĩtũku no arĩ na mwĩhoko ũndũ ũcio no ũrĩkinyanĩra, no kwa ihinda rĩrĩ no egũthiĩ na mbere gũkinyĩria mũingĩ wa gĩcigo kĩu kĩrĩ gĩothe motungata na tabarĩra cia ũthii wa na mbere o ta ũrĩa angĩhota. Amenyithio riboti ĩyo nĩ tũgũkũnengereria kahinda gatarĩ kũraya no tũgĩamba gũtigana nayo kwa ihinda twambe tũhũgũkĩre riboti ĩngĩ. Nayo riboti ĩno nĩ atĩ aciari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahoete thirikari ya bũrũri kũhĩmbĩria mũbango wa ũheani wa itambaya cia ũtheru kũrĩ ciana cia airĩtu mathukuru-inĩ o ta ũrĩa ĩrakinyanĩria mũbango wa ũheani wa mabuku, makiuga ciana nyingĩ cia airĩtu nĩ ikoretwo na ihinda iritũ makĩria kumana na wagi wa taurũ icio cia
utheru. Thina uria worotetwo gukorwo gicungirira airetu aingi kuohanda cia tene na nginyagia aigi gutiganiria githomo. Ritana riri ikitio hindi ya arutwo thukuru-ini umwe wa muingi mwena wa Ruiru gutugwo na tauro icio ni gikundi kia Wendi Mwega unyitaniri-ini na bengi imwe guku bururi-ini. Mwandiki witu kuma Kiambu Njau ya Kinothia na riboti ino. Gũgacĩrithia gĩthomo na mĩikarĩre mĩega ya arutwo a airĩtu thukuru-inĩ. Aciari kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marathingata thirikari kũhĩmbĩria ũheani wa tauro cia ũtheru thukuru-inĩ ciothe cia mũingĩ, o ta ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana mabuku. Gũkoretwo kwĩna changamoto na uchumi ũyũ twĩnaguo nĩ gũkoretwo kwĩna changamoto, koguo kwĩrĩa tũrona kwĩna ageni mokĩte gwĩciria airĩtu aitũ nĩ twaigua tũkenete mũno, na ũndũ ũrĩa tũngĩũria ta aciari twambe tũcokerie ngatho NGOs acio matwĩcirĩtie, na ũrĩa tũngĩũria thirikari ũrĩa mwekĩrĩte gĩthomo gĩkorwo gĩa tũhũ, magatũrehera mabuku, magatũrehera indo mwanya mwanya nĩ ũndũ wa ciana nĩgetha makinyanĩrie gĩthomo kĩao, mekĩre sanitary towels, indo ta panties nĩ ũndũ wa airĩtu, na nĩgetha maũndũ mau makorwo gũtigakoragwo ciana iratĩra cukuru rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ. Kũringana na aciari, kũhĩmbĩrio kwa mũbango ũcio no kũhũre njeki hanene gĩthomo kĩa airĩtu arĩa mathomagĩra thukuru cia mũingĩ, na oho kũnyihanyihia namba ya airĩtu anini kuohanda marĩ thukuru. Thĩinĩ wa mweri nĩ ũkora airĩtu nĩ maratĩra mũno, na ũngĩtuĩria gĩtũmi mũno rĩ, ũgakora ti gũkorwo nĩ marwarĩte kana nĩ ihinda rĩu rĩa mweri rĩkoragwo rĩkĩmagia mũno, na nĩ ũndũ wa njono icio gũkorwo matirĩ na sanitary towels. Unapata watoto wengi siku sasa hedhi wanakosa kwenda shule na matokeo yao inakuwa mbaya sana. Mimi ningewasihi serikali kama mngetuongelea ushuru wa hizi sanitary towel, maana maisha iko juu sana na watu wengi wanateseka. Hata sisi wamama tunateseka kusipata, maana maisha imekuwa ngumu na kuna changamoto sana. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthũngũri Ruiru gũtugwo na tauro cia ũtheru nĩ gĩkundi kĩa andũ a Wendi Mwega ũnyitanĩri-inĩ na bengi ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Twanjiri 2018 nĩ ithuĩ twarutaga mbia citũ tukagũra padi ici tukaheana. Rĩu hakinyire handũ tukĩhũma tukiuga reke twethe donors, rĩu nĩo makorwo magĩtũhe to mũthĩ nĩ endem maratuheire sponsorship na twahota hold event ĩno, na nĩ twamarĩria na twamahe confidence atĩ maũndũ mau nĩ ma ũngai na mũndũ ndakaigue thoni hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo na kaũndũ karamũgia gakoni maũndũ mau, kwĩna arimũ, kwĩna cibũ, na atuĩke mũrata wa hakuhĩ wa mũciari wake na nĩ egũtuĩka wa gũteithĩka. Ihinda-inĩ rĩu ona atumia nĩ marahoya thirikari kweheria igoti harĩ tauro icio nĩguo nao gũkorwo makĩhota kwĩgũrĩra. Ici nĩ cikenaga mũno tondũ rĩmwe nĩ ũkoraga he ciana citarahota gũka cukuru nĩ ũndũ wa kwaga pads. Rĩu nona rĩu twamahe nĩ makũhota gũthoma wega na menderee na mathomo mao. Ngĩhoya mũno thirikari ĩngĩhota na nĩ njũĩ ĩna ũhoti ici pads cituĩkage free mũno public school, mwarimũ akorwo na pads extra, ngina mwana angiona muthenya wake ũngĩkinya one cukuru no akwenderea na gũthoma ndagũtinda agĩthiĩ mũciĩ. Ngĩhoya aciari matuĩke responsibility ya mwana, nĩ ciakire cia mbeca nini sanitary towels, mateithĩrĩrie ciana ciao nĩgetha mwana ũcio agĩe na confidence ona ya gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Merutĩre tu mateithie airĩtu nĩgetha matigatuĩke gũtekerwo advantage nĩ anake na kũu nja. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kinothia. Tũrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ arũme atatũ a ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ makinyĩtio igoti-inĩ rĩa Gatũndũ na thitango ya kũhahama mwanake ũmwe wa mĩaka 17. Atatũ acio arĩa merĩkanĩte gũkorwo magĩtabania gĩko kĩu kĩrĩa gĩtigĩte kamwana kau na nguraro njũru thengia ya gũkorwo karĩ na thĩna wa meciria. Atatũ aya makinyĩtio mbere ya mũcirithania Chandra Kotuke, kũrĩa mwena wa thitango ũhoete mathiĩ na mbere na kũhingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 5 ciũkĩte nĩguo ũthuthuria ũrĩkĩrĩre gũkĩrĩkana mangĩrekererio maya gũthũkia mĩhang'o ya ũthuthuria. Ona gũkĩrĩ ũguo, mũcirithania Okute akiuga mwena wa thitango ndũnonania kũna ũrĩa ekwĩrwo aya mangĩthũkia mĩhang'o ya kuoya wĩira, no tondũ ihĩtia rĩrĩ nĩ inene andũ aya atatũ nĩ megũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo nginyagia cira ũyũ ũgwetwo tarĩki 5 mweri ũyũ. The prosecution has not demonstrated how the respondents will interfere with witnesses and also how they do not have a fixed place of abode.
Bail and bond is a constitutional right to any arrested person as per Article 49(1) G and H, unless there are compelling reasons presented by the prosecution to warrant such a denial. However, considering the sensitivity of the allegations and this being a matter of a sexual nature, I will reluctantly grant the prosecution 3 working days to complete the investigations. The 3 respondents to be remanded at Gatundu Police Station mentioned on the 5th of February 2026 for further directions. Na rĩu mwĩroreri tucokereria riboti-inĩ ĩrĩa ngũkwĩrithĩirie hau kabere ĩgiĩ mũthĩanĩrĩro wa arutwo kũrĩa Ruiru, na nĩ atĩ thukuru nyingĩ cia mũingĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru no igũmĩirwo nĩ mũhatĩkano wa arutwo, ona thengia ya thukuru 5 njerũ gwakwo nĩguo kũng'ethanĩra na wongerereku wa arutwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra wabici cia arutani thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũkũyũ-inĩ, mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara augĩte thĩna wa mũhatĩkano ũyũ no ũninirwo nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru kũgayanio maita merĩ, amu kĩrĩ na ũingĩ wa andũ milioni 1 na kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo kĩa NG-CDF gĩtingĩhota gũthaitĩra mathĩna mothe marĩa aikari marĩ namo. Ona kũrĩ ũguo, Kĩng'ara nĩ augĩte no egũthiĩ na mbere na gũthaitĩra na gũtungatĩra aikari a gĩcigo kĩu kĩrĩ gĩothe o kũringana na ũhoti ũrĩa ekũhotithio. And the board members present, all of you. Thinya na une turakira administration block tondu cukuru yo ni modern, ni hostete prisons college na ni hostete prisons ya Ruiru, na ciana iria ithomagira kuu ni ciana cia kuma itura ria Ruiru na ciana cia kuma matura mangi ciana cia thigari iria makorwo kuu ni gukoretwo na changamoto ya uria tungihota kunyitithania different communities under one roof, na nĩngwenda gũcokeria Sijenta ngatho tondũ nao nĩ matũhete horo kũrĩa gũkoragwo gũkĩgĩa na mĩcemanio. Koguo meciria maitũ nĩ gũkuona horo wa gĩthomo no kaigũrũ, na nĩ tũkoretwo tũgĩtirikana na ũhoro wa gwaka macukuru thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Ruiru, na nĩ twakĩte mathukuru 5 mathukuru merũ, ĩrĩa njerũ mũno Mũtonya ĩrĩa nĩ hĩndĩ ĩra-registirwo, na thukuru imwe cia iria njerũ nĩ gũkũ tũrĩ Mwalimu Farm. Gũkũ nĩ mũico wa mũgũnda ũyũ wa Gatong'ora ward, na gũkũ ciana cia gũkũ irathiaga makĩria ya kilomita 8 kilomita 10 nĩgetha mone gĩthomo mwena wa Nairobi. No nĩ tũhotete rĩu kũmakĩra cukuru ĩno already na irathi 11 iria ciakĩtwo nĩ NG-CDF na cioro cia kũigana, na thirikari nĩ ĩhotete rĩu gũkinyia maĩ gũkũ matigĩtio kũhingũrĩrwo. Thitima njega ĩtigĩtie kĩndũ about 500 meters nayo ĩkinya gũkũ. Barabara cia gũkũ nĩ tũthondekete rĩu gũkũ nĩ all weather, ngari no yũke ũtukũ kana mũthenya kwĩ mbura kana gũtarĩ, na rĩu nĩ tũracokire twahota gwaka police station ĩrĩa ĩ haha hakuhĩ na cukuru, atĩ rĩu kinya cukuru ũgitĩri nĩ wa kũigana. Kũngĩ nakuo kambuni ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ no cithiĩte na mbere na kũhĩmbĩria mũbango wa thirikari wa gũkũria iganda cia gũkũ makĩria harĩ ũthondeki wa indo cia hinya wa thitima kana itemi-inĩ rĩa kuongerera mĩeke ya mawĩra harĩ mbeũ njĩthĩ na gũkinyanĩria mwaka wa 2027. Imwe cia kambuni iria irĩ mũhari-inĩ wa mbere nĩ kambuni ya Davis and Shatcliffe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthondeka indo cia hinya wa thitima cia nyũmba nĩguo gũkinyanĩria Akenya aingĩ kuma icigo-inĩ ciothe cia bũrũri. Decided to double its local production capacity because, for one, we're seeing increased demand for electronics solutions by our customers in the market. A simple mechanical solution is no longer enough. What our customers want is systems with embedded IoT, with remote monitoring capabilities, and even pay-as-you-go features. So what we're doing is building the capability to deliver these solutions locally. And the reason we're doing it locally is because our customers want products that are readily supported, that are readily available. One of the challenges of importing products from overseas is that they
There are long lead times. They're also not always as affordable for the local Kenyans. And so that makes it much more important for us to build that local capability. So one of the big challenges in the Kenyan and indeed the wider African market is grid availability. Power supply is not always there. Secondly, where power is available, it's not always reliable. With a local understanding of these challenges, and it's not just about power, it's also things like dust. But with a local understanding of these challenges, our engineers are able to build solutions that address those challenges. So for one, when we build solutions like the smart water dispenser, we incorporate solar power. So when there's no grid energy available or where it's erratic, the user can quickly transition to solar without interrupting their delivery. And this is something that cuts across all the products that we develop. We look at local conditions and we build solutions that tackle that. The Davis and Shirtliff prepaid smart water meter is basically like a water ATM. We have a water operator who buys the smart water meter, and then he has his customers to whom he's selling water. So he issues each of those customers with an RFID tag. They load value onto those tags with something like M-Pesa or Airtel Money. And then when they want to buy water, they come to the smart water dispenser, tap the dispenser with the RFID tag, and it dispenses a preset amount of water. This makes it much more easier for the operator to track consumption of water, to manage his water business, and makes it a lot more efficient in terms of delivery of service to his customers. What we've done is we've gone out, we've studied the market, we've understood what people need, and then come up with a solution that really reflects their requirements. So it's uniquely designed to address the needs of customers in the local market. Building systems and solutions locally here in Kenya makes them much more reliable. And there are several reasons for this. Firstly, when a solution is built locally, we have technicians, we have engineers who intimately understand those products. And because of that, they're able to support them better. Secondly, when we build locally, we have spare parts in stock, we have spare parts available locally. And that means whenever there's a problem, again, we can respond to them very quickly with local components that are available from our stock. Lastly, and for me maybe most importantly, is that local solutions are built with an understanding of the constraints around those products. It might be power, it might be dust, etc. So having solutions that are delivered locally by people who understand those challenges, again, makes them much more reliable and affordable for Kenyans. Na tugitigana na riboti iyo tugukire riboti ingi niguo tukorwo tugikinyaniria ndamenyire tukwamba gwikirio hanini tugathie kuraya ngucokereria. Rorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi no wende kugura forklift ona kana generator. Media Max Network Limited neturagwita wigirire bid yaku ya 25cc heli forklift na C450 D5 diesel generator. Kuona mashini ici shera waficine cia Media Max Limited, Wall Street Go Downs, Mombasa Road. Kuigirira bid yaku oya documents DSM Place, Kijambe Street, 3rd floor waficine cia procurement. Kuhora makiria hora thimo 0741 543 140. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kayũ Mũrĩmi turarĩma ũrĩmi wa werũ-inĩ kana kũndũ kũrĩa kwaraga mũno, na tũrĩngana na Kalalu kaunti-inĩ ya Kilifi. No ũgwĩtire werũ-inĩ no rĩu nĩ kũndũ kwega tondũ tĩri wakuo nĩ mwega
kiria wagite no mai twategire mai rũĩ-inĩ rũrĩa rwa Galana tũgĩetha contours nyamũ ciĩtagwo contours, that is an engineering term. Mĩaka ĩtatũ mĩthiru mũndũ warĩ gũkũ agĩũka gũkũ no arigwo nĩ kwarĩ. Variety iria twĩ nacio gũkũ major nĩ mbembe, igabuatwo nĩ gĩtũngũrũ, igabuatwo nĩ he nyamũ ingĩ twĩtaga stevia. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũgũthomithie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa maĩ makĩria icigo iria nyũmũ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhetũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhetũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwiroreri nĩ ndacokereria twĩngĩre ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, na nĩ atĩ ciana nyingĩ iria cirĩ na thĩna wa gwatũka iromo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ citanyĩtwo kũgunĩka na ũrigitani ũtarĩ na marĩhi. Gĩkundi kĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa Italy kĩrĩa kĩũĩkaine ta Emergenza Sorisi ũnyitanĩire na gĩkundi kĩngĩ gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa THX22 nĩcio cikũheana ũrigitani ũyũ ũtarĩ marĩhi thĩinĩ wa thibitarĩ wa St Francis gũkũ Nairobi. Kambeini ĩno ĩrongoreirio gũteithĩrĩria ciana itanyihĩire 100 nĩguo kũhe ciana ici kanya kangĩ ga gũkorwo na ũhoti wa kwaria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na nĩguo gũtigĩrĩra mũbango ũyũ nĩ wathiĩ na mbere, ikundi ici nĩ ciugĩte nĩ ikũheana mathomo kũrĩ arigitani a gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mahote gũthiaga na mbere na mĩbango ĩno ya kũrigita ciana ici ona thutha wa kambeini ĩno. So, tick, dot. Level of the local doctors plastic surgery association, and we are very happy to have the chance to share experience to improve our ability to treat the children, to offer to other doctors, resident and young doctors the opportunity to grow up with us in this effort. Mostly here in Kenya, we still have a very big difference in between demand and offer in terms of plastic surgery, especially when it comes to cleft palate and lips, and mostly in burns and sequel burns related conditions. So we are very happy to do this with Emergenza Sorrisi, and we hope in a much longer collaboration which will go far beyond this first mission in Kenya.
We want to build up a project of sustainability, which is the last key words of this little summary, because sustainability is the goal for the world in 2030, but 2050 and for all the future. Arĩmi a makadamia, kahũa, mboga, macani na indo ingĩ kaunti-inĩ ya Embu rĩu marĩ na mweke wa kwandandũra ũrĩmi wao kũgerera ngombo iria mangĩona na marĩhi mabacĩrĩre ma njoherera. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Kingdom Anthony Mburu nĩwe ũheanĩtie ũhoro ũyũ akiuga atĩ kũhingũrwo kwa rũhonge rwerũ taũni-inĩ ya Embu nĩ gũkũnyita itemi rĩnene harĩ gũkũria wonjoria mwena ũcio. Mburu ningĩ nĩaugĩte atĩ ona onjoria nini hamwe na thothaitĩ cia arĩmi irĩ na mweke wa gwĩkũria na ningĩ akĩhe ũritũ mũnene harĩ motungata marĩa mabangĩtwo merekeirio mũbango wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre na mĩigithĩrie ya atumia. And to serve our customers with care, consistency, and excellence. From Upper Embu's avocado and macadamia farms to the Lower Embu's cotton, honey, and mango value chains, alongside the country's strong tea and coffee sectors, Embu tells a story of diversity, resilience, and opportunity. So this branch is more than a service outlet, it's a connection point between Kingdom Bank and the everyday entrepreneur. It allows us to support individuals, farmers, MSMEs, cooperatives, and institutions with financial solutions that are practical, accessible, and responsive to the real needs. We do not simply provide banking services, we build partnerships that enable entrepreneurs to move forward with confidence. For Kingdom Bank, Embu is a county built on agriculture and enterprise, and Kingdom Bank is here to finance growth, support MSMEs, and grow alongside this community. Na tukira riboti ĩngĩ ya mwaki nĩ atĩ indo cia mamirioni ma mbeca nĩ ithiĩte na mbere kũhĩa kambuni-inĩ ya gũthondeka maguta ma kũruga o ũndũ ũmwe na thabuni ya Golden Africa Kenya ĩrĩa ĩrĩ mwena wa Kenya barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Mombasa. Mwaki ũrerĩkana ũrambĩrĩirie thaa 5 cia ũtukũ wa ira na ũkahutia gĩcunjĩ kĩnene gĩa kambuni ĩno. Kũringana na komanda wa borithi sub-county-inĩ ya Athi River ya mũhuro David Kadie, aruti a wĩra kambuni ĩno arĩa mararĩ wĩra mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩ marahotire kũhoria kana nĩ marahotire gwĩthara mbere ya mwaki ũyũ gũthiĩ na mbere na gũtherema.
Kũgena kuo unyihu wa arutani a mathomo ma CBE ukoretwo ari muhinga munene hari mutaratara uyu kana hari gukinyaniria mutaratara uyu muno mathukuru-ini ma muingi. Kuringana na murutani munene thukuru-ini wa muthingi wa Murinduko St Joseph, mathomo ta nyimbo na mathako matikoretwo na arutani a kuigana, arutwo magitigwo hatikaini indi makoretwo makigeria o uria mangihota gwetherera arutani aria mangithomithia ciana ici. Thukuru-ini wa muthingi wa Murinduko St Joseph Moya kaunti-ini ya Kirinyaga, arutwo mari irathi-ini mutaratara-ini wa mathomo wa CBE uria ukuritwo gikuruhania mathomo ma irathi, laboratory, mathako na uini. Kuringana na murutani munene thukuru-ini Joseph Kuria, mutaratara wa githomo wa CBE ni mwega ukiringithanio na wa hau kabere wa 844 kuona uyu ni urahingura meciria ma arutwo. Na last year niturahotire kugia na kirathi kia mbere gia gwika CBE examination. Ciana citu ni irahitukire wega muno tondu ciothe ni irathire national school, the C1 group, C1 national schools, tigano eri murathire level 3 no yonge aragithie level 4, and we are happy. Ni turi na indo ciothe kana material mari recommended by the curriculum, like the horo extra curriculum, music, chess, then rather kohaha, karate, football, basketball, nituri na computer, nituri na laboratory jega muno, equipped wega muno. Ciana citu ni hota gwika all the practical show the area show the curriculum ini. Nindenda kuga thirikari ni yekire wega tondu ukomplete ino CB na iria yari hau mbere 844 niturona ngurani nene muno. Ciana ni iremenya cie nini, ciana ni irahota kurumirira raini yao ya talent kuma ari o munini, na ni arageria gutuika role model yake ya area ni arageria hingo ciothe gwiciria na gukorwo akifocus. Tukona tako thirikari no itikire support curriculum ino CBE muno na guturaini arimu tondu kwi area itari mwarimu ono umwe. Area ta ya music ina thina, kwina area nyingi muno maturaini arimu a area ici. No wagi wa arutani a kuigana guthomithia mamwe ma mathomo mutaratara-ini uyu ukoretwo ari muhinga kuri arutwo. Arutwo magitugiria mathomo maya maugite ni mahotete kumenya kuria mangiika wega na to kwituka igeranio. We have chess, and chess has really improved in my life because it has helped me to be very hardworking, and it's also a game that plays with your mind, and it also helps you to have a good memory, and it also helps you to be more creative. Handu-ini ha Kameme TV kuma Murinduko Moya kaunti-ini ya Kirinyaga, Njĩtagwo Wainaina wa Kiarie. Amwe a onjoria thoko-ini ya Gikomba guku Nairobi ni moritie President William Ruto kugia na miario nao mbere ya gwaka thoko njeru iria eranĩire, makiuga gwakwo kwayo gugucũngĩrĩria thoko iria mendagiria ya ngoroba igĩrĩ nyambe imomorwo. Makiaria marĩ thoko-ini ino, onjoria maugĩte ti ũthii wa na mbere mararegana naguo, no ĩndĩ marenda mambe makĩrwo thoko kũrĩa kwĩna iwanja itarĩ na mĩako nĩguo mone gwa kũrutĩra wĩra mbere ya mathamĩtio. No tikuga ati ni tukurute andu block A, block C, block D kana block B mambe maume ati nigetha nyumba momorwo. Ni no hoe mutongoria consider andu acio mararutira biashara ku, andu acio mararuta biashara na maroni, andu acio mena family nyingi mura depend nacio, andu acio mari andu aingi mandikite. Riu hindi iria waruta mundu haria ararutira wira na ongirora history block C ya momoro igiakwo
no ko yaheire yahea waikarire miaka ĩngĩ 10 nyamu ya gigakwo block B taguo wona twahurirwo block icio kuriha maroni macio ni tugukorwo na twina thina muingi muno na mwako ti wa muthenya umwe mwako na ni uthiaga ugakinya miaka 10 mundu tanie ingiongerera miaka 10 iguru wa iria ndinayo ri gukorwo na miaka 60 riu rais witu ri atuiguire tha atia gutwara ne gutumumorera nyumba ambe atwakire haria gutwakira atwire nyumba ni yarika ni weno riu ingira nyumba iriku. Tuliongea phase 3 na nyinyi mlikuwa State House niliomba phase 3 upande wa viatu. Siwezi nikaweka wamama watabike. Na president akuguza C na B, na tafadhali msiingize siasa kwa mambo ya president kusaidia watu wa Kikomba. Asanteni. Mwirori mwendere udira tuthie mwekwe mwe nginyagia gĩikaro-inĩ kĩa bunge kuria kamiti ya bunge ĩgiĩ wendia wa kambuni cia thirikari ũndũ ũmwe na mathirĩ ma bũrũri ĩthiĩte na mbere kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ wendia wa shares cia thirikari kambuni-inĩ ya Safaricom. Rĩu reke tũthikĩrĩrie kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere. Mwiroreri ndiramenyithio hau niho tũgwĩkĩrĩra gaturumo ũjũge mũhera nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩyo ĩgiĩ wendia wa shares cia Safaricom. No na riboti ĩyo nĩ tũkũmĩamũkĩra thĩinĩ wa mohoro maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra wa ihinda rĩrĩ njĩtĩkĩria ngũtigĩre hau. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyĩra kwa mohoro maya, handũ-inĩ ha mwathĩrĩri wa ciĩko mũndũ wĩtwo Nyambura wa Mũca, gakwendithĩrio gĩe na mĩaraho mĩega. Ngai akũrathime.